Atua itua rĩa gũgũcerera mũtũrĩre-inĩ, andũ a wendi mũru ona thũ nĩ ciarahũkaga. Ngai arokũgitĩra kuma kũrĩ thũ na andũ arĩa makwendagĩra ũru na atũme maũndũ maku magĩrĩre. Ũngĩenda kwamũkĩra rwĩmbo rwa Sammy Rũngũ rwa maguta marĩ thĩna, no hihinye star 860 star 183 hash. Ĩta namba ĩrĩa ũkũhihinya star 860 star 183 hash. Ngai wa muoyo akũrathime. O rĩngĩ ngagĩkũririkania nĩ kũhihinya star 860 star 183 nĩgetha wamũkĩre rwĩmbo rũrũ rwa maguta marĩ thĩna rwa Sammy Rũngũ thĩinĩ wa thimũ yaku. Mũndũ agĩkũhũrĩra rĩ, akaigua rwĩmbo rũrũ. Maguta marĩ thĩna marĩkia gũitĩrĩrio mũndũ ĩ, matũmire Daudi one thĩna mũingĩ nĩ Saũlũ ĩ. Njĩtagwo Sammy Rũngũ, ndĩrenda gũkwendithĩria ihinda rĩega. Ndĩrenda gũkũhe skiza tune ya rwĩmbo rwakwa rwerũ Short Code, nĩgetha ũrũgĩe thimũ-inĩ yaku, rũtuĩke ta rũgambi thimũ-inĩ yaku. Ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhihinye star 860 star 183 hash. O rĩngĩ, ũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhihinye star 860 star 183 hash, wĩgĩre na rũgambi rũu thimũ-inĩ yaku. Jehova Ngai arokwarĩria riũa rĩake rĩa wega na gwĩke maũndũ mega mwaka ũyũ wa 2023. Ngai witũ arokũrathima. Thank you. Yes, Mwathani arokuonekanĩra kiumia gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ithuĩ tũgagĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩgĩthomithia gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV ũhoro wa mĩrĩre mĩega, na twagĩthomithia ũhoro wa maũndũ matiganĩte, ũhoro wa makunũ, matunda matiganĩte na mokaga na marangi matiganĩte, tondũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmarĩa ũrĩa magĩtiganĩte magagĩteithia mwĩrĩ. Na tũtanagĩikĩria, ndagĩtarĩ nĩ ũgũtugutagĩria ũhoro wa seeds na mbegũ, nĩ mbegũ na nuts. Nuts ciĩtagwo atĩa gĩkũ? Na nĩ ciora. Nĩ sawa. Tũciũĩ mũno tarĩ nĩ njũgũ, njũgũ iria Ĩĩ, tũĩ. Njũgũ. Nĩ nuts, nuts iria tũĩ nĩ njũgũ. Exactly. So Nĩguo. na nĩcio ici njũgũ karanga. Ĩĩ, ici nĩcio tũĩ Ici mũno. Ici nĩcio cirĩagwo nĩ andũ aingĩ. Ciarĩo ici ĩ. Na ici ũngĩrĩa mũno rĩ, ũmenye ti njega. Andũ Oh, matiũĩ ũguo. Nĩkĩ? Eat sparingly. Tondũ ici nĩ irĩ carcinogenic traces. He carcino nĩ tarĩ Carcinogenic traces, ũngĩrĩa mũno no ikũrehere cancer. Okay, ũguo nĩ kũrĩa tũnini Ta tũnini. maita 3 wiki Oh. kana maita 2 wiki njũgũ karanga. Rĩu andũ maigua njũgũ karanga nĩ ya kĩrĩa rĩ, Nĩ ya makarĩa, makarĩa, Arũme. Makarĩa. Yeah. It's not good. Nĩ neha nginya liver cancer. Hena president wa America etagwo Jimmy Carter. Jimmy Carter, eight families, eight members of family magĩkua nĩ cancer. Kana makĩrwara nĩ cancer. Rĩu makĩambĩrĩria kũrora nĩ kĩ marĩ na plantation ya njũgũ ici, magĩkora nĩyo ĩna carcinogenic traces hau, nĩyo Koguo yamenyekire. Nĩ njega no ikarĩo Sparingly. Rĩu kwĩ irio ũngĩrĩa mũno, ta rĩu ta ici rĩ, Ĩno nĩ walnuts iria tugire. Ũgathiĩ Walnuts. W A L Yes. then nuts. Then nuts. Ici nĩ walnuts. Rĩu rĩ, ũrĩa wĩkaga rĩ, ici nĩ almonds. Wona, na hena ingĩ twĩtaga korosho na Gĩthwaĩri. Icio nĩ Korosho kana cashew nuts. Cashew nuts. Yes, na nĩ tũrĩ ingĩ ndĩrethire ndĩraga. Nyitĩrĩra ũguo, nyitĩrĩra Okay. hau. Kũrĩ ingĩ ndĩrethire ndĩraga, ciĩtagwo Brazilian nuts. Cio gũkũ bũrũri-inĩ? Ĩĩ, nĩ Brazilian nuts. No icio na ici rĩ, cigoro ndirarega. Tiga nĩwamenya thĩna wa mũndũ mũirũ kana mũgĩkũyũ arenda kũrĩa rĩ ici ciothe atago, ĩyo nĩ gũ poison mwĩrĩ, ti gũteithia ũrateithia mwĩrĩ. Ũrutaga ithano haha, no nici no anga we wĩ ũmwe wao ũrĩa ũratheka. No haha ũkaruta ta ithano, haha ũkaruta ta ithano, haha ũgaciĩkĩra rĩngĩ igũrũ wa salad kana ũgacikia smoothie-inĩ ũkarĩa. Ũguo nĩguo mũndũ ekaga. Kiugore atĩ ici ũikare thĩ nacio Atĩ ũkĩona ũikare thĩ, movie aca. na popcorn. Too much of something is poisonous, ona angĩkorwo nĩ njega. Rĩu mũndũ wonaga oyaga yogurt ya 500 ml, ũgekĩra yothe, na nĩ ũru mũno. Oh, agera tũgũra supermarket ndũigũ nĩ Ĩyo kũnyua. wekĩra yothe, mbeca nyingĩ mũno tũrate kĩoro, mbeca nyingĩ mũno igĩka maũndũ maingĩ. Tũkauga economy nĩ ĩthũkire, na nĩwe ũrĩkĩra irio nyingĩ mwĩrĩ wĩimbage wĩiganage ũũ, na wambagĩrie kũrwara. Ona waga kũimba ũkambĩrĩria kũrwara. Ũgĩe ona maandĩko maugaga tũgĩe na temperance, ũgĩe na temperance, ũgĩe na spirit ya kũ control, self control. Tũnini tũnini. Ĩni, tũnini tũnini. Rĩu nĩ ũndũ andũ a kũrĩa mũno, elimination channels ikaremwo nĩ kũruta wĩra, ikaremwo nĩ Koguo kũruta gĩko kĩu. ngĩkũnyite wega, ona ici irio njega o ũguo, ũrĩe tũnini tũnini. tũnini, tondũ no igũthũkĩre. Ĩĩ, tondũ ndawa rĩ, no woye ndawa irio iria wĩnacio cia ndagĩtarĩ wĩkĩre thani ciothe ũrĩe? Aca, aca. No so ũkarĩa ithatũ haha kana inya, kana ũkarũma ngundi haha, ngundi haha, ngundi haha, ũguo ũgekĩra. Brazilian nuts nĩ ndĩragire, but it is very very effective. Na andũ arĩa mena thĩna wa kĩ Wa not fibroids, goiter. Tondũ nĩ ĩrĩ selenium. Na Brazilian nuts ũrĩaga ithatũ tu per day. Nĩ nuts nene ũguo, ikoragwo inene ũũ. Na ici nona ici ndũkona mũndũ mũirũ akĩgũra, ũkoraga athũngũ marĩte raini hau na mũndũ na mũhĩndĩ, tondũ the body is made up of what you eat. So tugoka, icio nĩ nuts, tugoka kwĩ kĩndũ gĩtagwo seeds. Andũ aingĩ nĩ Mbegũ. moĩ. Ĩno nĩ Ĩno nĩ chia, chia nĩ seeds. tũmĩũĩ mũno. Wona, na ĩno nĩ flax seeds, na twĩna indo twĩtaga hemp seeds. Nĩwona, na twĩna kĩndũ twĩtaga pumpkin seeds. Mbegũ cia Very high marenge. in zinc and folic acid. Mbegũ Mbegũ cia cia marenge, marenge, yes. Na nĩkĩo ũiguaga nĩ Folic njega na nĩ athuri. njega. O, athuri. Ĩni. Athuri Zinc. marĩe mbegũ cia marenge. Ĩni, mbegũ cia marenge nĩ njega mũno na athuri. Ici na ciĩ supermarket nĩ mbegũ cia marenge. Mbegũ cirĩ atĩa? O ũguo O ũguo cihana, tarĩu ici nĩ roasted hanini. No Ũguo ũkarie cina cama, ũguo, no no ũrĩe ũkarie. ũguo. Exactly, na no wĩitĩrĩrie igũrũ wa salad, no wĩkĩre igũrũ thĩinĩ wa smoothie and then you eat. Nĩ ũcio na supermarket. So this one njĩraga mũndũ, tiga kũrĩa ici cihana ũũ, no ikũrehere mũrimũ wĩtagwo diverticulosis. Igathiĩ igaikara handũ ũgatikagia mara-inĩ. maĩ-inĩ. No mwaka ũcoke. Ũkamĩcoka onokorwo nĩ 30 minutes better. Ũgaikia maĩ-inĩ. Ĩĩ, cikamba cigaikara cikanyua Na nĩ maĩ. cimbaga? Ĩĩ, nĩ cimbaga wacoku, nĩ njega. Arabu rĩu no ũtukanie rĩu na smoothie. Ta rĩu mangĩthiĩ Facebook nĩ mekuona ĩyo ya Adams Natural Center, nĩ mekuona thondekete smoothie, ngekĩra ĩno chia seeds, na ngacoka ngekĩra irigũ na ngekĩra iembe hau igũrũ na kanyamũ kau gagoka. Nĩ ngũgũtũmĩra mbica ĩyo wone ũrĩa ĩthaka. So we have seeds na twĩna nuts thĩinĩ wa mwĩrĩ. Nuts maita maingĩ tũheaga maguta marĩa magĩrĩire. O ici rĩu. Ta rĩu andũ aingĩ, hena scientist mekaga research makĩhe andũ ici cashew nuts, makĩrĩa mũno icio cashew nuts mena colon cancer. Arĩa matarĩire rĩ, nĩo marwarĩte mũno gũkĩra arĩa marĩire. Arĩa marĩire family of nuts. Koguo nuts nĩ irateithia to the stem cell level. So seeds onacio ũgatukania. Rĩu we ũrenda ũgũre seeds ici ciothe wĩkĩre mwĩrĩ hau, gĩciko kĩmwe tu. Too much of something is poison, na gĩciko kĩmwe nĩ gĩkũiganĩte per day. Haya, tũgoka rĩu kwĩ njũgũ, mboco, grains. Iria ciĩtagwo Twĩna cereal, seeds, iria twĩtaga nuts. cereal. Ici ciothe nĩ cereals. Oh, Nĩ okay. one name. Cereal tũĩ nĩ ici. So ici rĩu nĩ grains, yes, nĩwona. So okora wĩna ndengũ kamande ya yellow, nĩwona, no we tũtũraga tũrĩage rĩkũ? Kamande tũĩ ũyũ. Ĩno no ici tũciĩtaga dals na gĩthũngũ, but nĩ family, nĩ cousins cia kamande. Koguo mũthenya ũmwe ndũgũre ici ũrĩe. Cousins cia kamande. Ĩĩ, na mũthenya ũngĩ ndũgũre ici ũrĩe. Mũthenya ũngĩ ndũgũre ndengũ ũrĩe, ũkarĩa wiki ĩmwe ici wiki, kana ũmũthĩ ũgacicamũra ũgaciĩkĩra fridge, nĩ njega. Rĩu ũrĩrutaga ũmũthĩ ũkarĩa ici, rũciũ ici, tiga kũrĩa kĩndũ kĩmwe. Then twĩna njahĩ. Njahĩ. Njahĩ nĩ njega, no ũmũthĩ no ũruge gĩtheri kĩa njahĩ, next week ũruge kĩa mboco. Mboco cia wairimũ, mboco cia rosecoco. Mboco ciothe no njega. Nĩ njega. Ikara Na cina ũgĩcenjagia. different compounds. Mboco cia yellow, yellow beans nĩcio ici. Ici cia minji. Iria tugaga ndagĩtarĩ nĩ iratũthumbũra nĩ gas. Ĩni, tondũ ti mboco cina thĩna, we nĩwe wĩna thĩna, nĩkĩo ũrenda kũ detox. Ti mboco cina thĩna. Rĩu mboco We nĩwe nĩguo wĩna ũkũrehera thĩna. gas. Ĩni. Ndagĩrĩirwo Ndagĩrĩirwo kũrehera gas. Nĩguo nĩ gũtigũikara One thing, ũgĩthuragia. mboco irakũrehera gas nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa nda yaku. Second thing, mboco irakũrehera gas nĩ ũrĩa ũracirĩa. Wahota atĩa kũrĩa mboco haha na mũcere? Definitely no mũhaka ũgĩe gas. Wagĩrĩirwo kũrĩa mboco haha, mũcere na salad. Ho hena kĩndũ. Kĩndũ gĩthĩ. Kĩthĩ. Exactly, kana steamed. Ũga steam broccoli, ũga steam cauliflower, ũgacoka ũkoya cabbage ya red, ya purple na green, ũgacikirita ci raw, ũgacitĩrĩria salad dressing. Salad dressing nona no ndimũ nĩ salad dressing. Ona gacumbĩ ka Himalayan pink salt nĩ salad dressing. Waitĩrĩria ũguo na mboco ciaku haha na mũcere Kamũcere waku haha gaku. kanini, ndũkũrwara. Ndũkũgĩa Ona na ũkĩigua gas. nginya gũthi kĩoro nĩ ũndũ wa fiber, nĩ ũndũ Koguo wa andũ raw arĩa moigaga food. nĩ marathuria mũno nĩ ũndũ wa mboco, o ti Ti mboco mboco ina ĩna thĩna. thĩna. Mũndũ wakwa akanjĩra niĩ ndinyuaga iria. Ti iria rĩna thĩna, we nĩwe wĩna thĩna. Wanyita? Niĩ ndirĩaga kĩna. Tiwe wĩna thĩna, ti kĩndũ kĩu kĩna Kĩna thĩna. thĩna, nĩ mwĩrĩ waku. Nĩ ta rĩrĩa mũndũ ahingana gĩthũri agoka kũnjĩra nĩ heho. No we wĩiguaga heho wĩika, tondũ ithuĩ tũtiraigua. Ũraigua heho, heho ĩrakwĩra thondeka mwĩrĩ, kwĩna thĩna, wĩna asthma, wĩna kĩmira haha nĩ ũndũ wa kũrĩa irio ciĩtagwo mucus forming foods. O he irio irehaga kĩmira. Ũgũtũra wĩkagwo inihĩra na furano na itikaruta wĩra, ikaruta wĩra kũ relieve symptoms, but the cause we nĩwe ũrarĩa nyũmba. Adenoids, sinuses na asthma, bronchitis, gũtinda ũgĩkorora. Ta rĩu mwĩrĩ nĩ wambagia gũ sense wĩna gĩko, nĩ ũkwĩraga. Ũndũ wa mbere, gũtinda ũkĩrĩo nĩ mũtwe na ũka assume Ũgekĩra painkiller. Ĩĩ, icio migraine cigũthira ciothe wacenjia irio na Nĩguo. twĩke detoxification yaku ya migraine, you are good to go. Kĩndũ gĩtagwo ũgatũra ũnyua painkiller nĩ ũndũ wa kũigua mũtwe nĩ ũragũtura, haya kũnoga, waigua nĩ ũranoga. No, haya nĩ ũraga toro kana nĩ ũrakoma, even in the meeting you are just sleeping. Icio nĩ symptoms cia gũkuonia nĩ ũra need detox. Kĩndũ kĩngĩ, wĩ mũnogu. Detox ĩhũthagĩrwo either you are sick or not sick. O ũtarĩ mũrwaru. Ĩĩ. Haya, tũhutĩrie ũhoro wa matunda na ngona harĩa hena chocolate. Nĩguo tuinĩkĩrĩrie, ndagĩtarĩ. Okay, chocolate, ũngĩrora haha ndĩna chocolate mĩthemba ĩrĩ, nĩwona? Nĩguo. Ndĩna chocolate ĩno na Njirũ. ĩno. Ĩno nĩguo. Andũ marĩaga ĩno. Ĩyo nĩyo tũĩ, ĩyo nĩyo twagũrirwo Valentine. Ĩĩ, na maita maingĩ ĩno nĩyo ĩrehaga kĩndũ twĩtaga endometriosis. Oh, kũrĩ atumia. Kũrĩ airĩtu na atumia kuma makũmbũrũ. Okay, ma, Nĩwona? Tondũ chocolate ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa nĩ ĩno dark chocolate. Bad by lifestyle. Nĩguo. Irio.